Maria tukuhariirie Inooro miaraho. Arĩmi a Meru maroria thirikari gũtwara fertilizer matũũra-inĩ handũ ha thitoo ya NCBA. Thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũteanĩria NHIF na gũthondeka kĩgĩna kĩerũ kĩrĩa kĩrĩtagwo SHIF. Arĩithia a Kajiado kũheo mathomo moria mabatiĩ kũrĩithia nĩguo nyeki ĩkamera wega. Na kamĩtĩ ya memba 15 nĩ yũmbĩtwo nĩguo kũmũrĩka ũgai wa mũgũnda wa Ng'atĩ. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ rĩrĩ cierekeire kwĩhanda wega thaa mũgwanja cia mĩaraho. Nĩtwĩthagathagĩte gũkũmenyithia marĩa mothe tũnganĩtie kuma ithaa rĩa rũcinĩ nginya ithaa rĩrĩ cierekeire kwĩhanda wega thaa mũgwanja cia mĩaraho. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũkĩanjĩrĩria riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari gĩa gũteteria ihoto cia ũmũndũ kĩa IMLU yugĩte atĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe wa wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza, ciĩko cia wagarari wa ihoto cia ũmũndũ iria cionekete nĩcio nyingĩ mũno ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10. Maugĩte kuma tarĩki 1 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku nginya tarĩki 31 mweri wa 8 mwaka ũyũ, kuonekete ciĩko 482 cia andũ kũnyarirwo na ihoto ciao kwagararwo ikĩringithanio na ciĩko 232 iria cionekete ihinda-inĩ rĩrĩ gatagatĩ ka mwaka wa 2021 na 2022. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa mahutĩtio ũhoro-inĩ ũyũ nĩ andũ anini a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 18 na 25. Human rights violations 482 tutitwo na kesi ta icio miaka 10 mithiru, na hari kesi icio 482 nĩ tuonete atĩ ikuũ iria ihanĩkĩte moko-inĩ ma ofisa ma borithi, kana andũ makuĩrĩire cell, kana makuĩrĩra prison, kana makoragwo nĩ Kenya Wildlife Service, kana makoragwo nĩ Kenya Forest Service, nĩ ikuũ 128. Mbeũ njĩthĩ kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 35. Acio nĩ waingĩ, na tũgĩtara na mbeũ tũratara namba ya kĩndũ 65% ya ciothe makoretwo marĩ na thĩna ũcio. Ũngĩna kuo waki wa thibitarĩ 13 njerũ cia gĩkĩro kĩa level 3 nĩ wanjĩrĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa gũtanyĩtwo gwakwo thibitarĩ ya gĩkĩro gĩkĩ o wodi ta njĩra ya kũnyihia mũhatĩkano mathibitarĩ-inĩ manene. Waki ũyũ nĩ mũtaratara-inĩ wa kũhingia kĩoneki kĩa ũheani wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kiambu. Akĩrugũria gwakwo gwa thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 3 itũũra-inĩ rĩa Kĩamũmbi Kiambu, Gavana Kimani wa Matangi augĩte thibitarĩ ta ici 13 nĩcio cikwanjĩrĩria gwakwo mweri ũyũ na gũtanywo kũrĩka mũthia-inĩ wa mwaka nĩguo gũkinyĩria mũingĩ ũtungata wa ũrigitani hakuhĩ. Kuna ward moja hivi ndani ya hii county in the next 6 months yenye haitakuwa na a level 3 facility yenye iko na mpaka maternity. Hapa tunaweka minor theater. Mũbango ũrĩa kaunti ĩbangĩte nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ waheo ũtungata mũkinyanĩru na hakuhĩ nao, na ũndũ ũmwe kweheria mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ iria nene cia kaunti. As we are speaking in Kiambu County we have 114 health facilities. Kwa hizo zote 114 there is not even one facility saa hizi yenye iko na less than 70% stock ya madawa. Mugumo na arĩa maikaraga Gĩtamaiyũ, andũ acio othe nĩ makuhĩrĩrio nĩ thibitarĩ gũkorwo atĩ nĩ marĩ iteithĩkaga gũka kuona ũrigiti kũringana na mũrimũ wa mũndũ, na mũndũ agakorwo rĩngĩ nĩ iganĩra na ndanarĩa mahinda maingĩ, ndanaigwo mũno thibitarĩ-inĩ citũ. MCA wa wodi ya Kiambu Francis Koina augĩte mbunge ya Kiambu nĩ ĩhĩtũkĩtie kĩgĩna kĩiganu gĩa kũhotithia gwakwo kwa mathibitarĩ maya nĩguo gũteithia mũingĩ matũũra-inĩ gũtungatĩrwo.
tutikwenda tugakorwo guthirikari ikoragwo ina mibango kaigwa mundu ni aheo wira yakinya gatagati wira no warugama tondu ringi mbeca ti njiganu ndirenda kumera uma na kihoto ati ndi munini wa ringi thini wa bunge ino uria unyitagirira maundu ma thirikari matwarithio na mbere na njira njega na waraganu ni itacokia riyukitio ni muingi wa Kiambu kuria hamwe na gwakwo gwa thibitari ici inge nini cia matura ni ikugathikwo mitambo ya kiriu ya uheani wa urigitani nao atungati a urigitani matura-ini mahuthike kuheana utungata muhuthu uria urabatarania matura-ini mbere ya umwe akinyite kurigitirwo thibitari-ini nene thibitari ino iguka haha ni gututeithia ni tondu andu aingi aitu mathiaga either Kiambu kana Kahua kana Kamiti tutire twakorwo na thibitari guku koguo ni gukorwo ri uteithio munene muno hari ithui tondu ona ria turutithanagia wira na wa CHV ni megukorwo matigukorwo na ihinda iritu ria kuona andu aria tukoragwo nao koguo ino uteithio munene muno hari ithui. Hii mradi italeta kazi kwa vijana pia juu hii kazi tutatengeneza si wenyewe pia tumeambiwa hii kazi itakuwa mayouth na hadi barabara pia tumeambiwa tutatengenezewa. Mimi nashukuru sana. Naitwa Bamito. Bado mjei bado yenyewe jua tuko wera mjei itakuwa hapa. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kiambu Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Kuma Kiambu tugutwara Murang'a kuria ene kandarathi aria maraka thoko itiganite rungu rwa thirikari nene kaunti-ini ino ya Murang'a na moretio kwihika na kurikangia thibitari icio niguo muingi utige guthinika. Ni Tana River ni ya memba kamiti ya waki wa nyumba na miako kuma bunge-ini ya bururi toria Victor Kenodia aratarĩria. Kamiti ya waki wa nyumba na miako bunge-ini ya bururi iria muikariri giti wayo ni mubunge wa Emuru Adikil Johana Ng'eno yambite kambi kaunti-ini ya Murang'a guthurima waki wa thoko itiganite. Imwe cia thoko iria irakwo ni thirikari nene ni thoko ya Kanyanya-ini gicigo-ini kia ubunge gia Kangima, thoko ya Kangari na Muthithi gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo. Eno ikinyete 67% kiu ni gicunje kia 67 na turatanya by mweri wa December ni gukwerikite tondu itigarite hanini ntuona riu ni marenda kwambiriria gwikira roof ni ikinyete nuthu no ndikirikite na turatanya ni kurika tondu value ya thoko ya Muthithi ari milioni 130. Onayo thirikari ya kaunti ya Murang'a no irakinyaniria tabarira cia waki wa thoko kundu gutiganite ta uria gavana Irungu Kang'ata aratariria. Taru mwena wa Kihoya Kangima kuria twitaga Gitugi Mathioya kuria twitaga Ishishi mwena wa Kangima woka bado area tashia Kabiti. Ni tabarira ekenereirwo ni onjoria na njira nene. Mubunge wa Kigumo Joseph Munyoro akiuga thoko ici gukorwo iri na uguni kuri muingi. Ni tukoretwo tukiarerwo ni riua tukaurirwo ni mbura Thursday mbura yaurire andu magikuirwo mirigo yao ni mbura na kwa thoko ino ni yakitwe kari tutingikona mathina ta macio na hii soko ikimalizika at least wataweka formula hata sisi tuingie kwa soko sisi wote ni wafanyabiashara. Ni ndirenda kuria andu aria magiraga indo kwa Nyandarua tondu ni indo citu tugiraga Nyandarua. Sijui kama Johana unaelewa Nyandarua ni hapa nyuma. Andu acio magiraga indo Nyandarua metikire guthie tondu twina cold room haha na ni mwe tutinda tugithio muthenya no riu mathie magura indo nyingi cigoka ikaigo haha ni makuhota guciendio kahora na tondu thoko ino ni nene gutire mundu gukona thina. Thoko ici na iria waki wacio rakinyanirio ni thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti wona ciarika cigukorwo ciri uteithio munene kuri onjoria. Ngiribotera Inooro TV kuma Kangari Kigumo kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenodia. Kamiti ya memba 15 ni ithondeketwo iria guteithiriria kunina ngucanio cia mugunda wa eka 16,000 wa Ng'ati uria uri mwena wa Maela mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Amemba megukorwo magiteithania na maabitha a thirikari hari kurora mihaka ya mugunda ucio guthurima wandikithia wa amemba aguo na gutuithania ngucanio cia ugai wa mugunda. Anne Ngige Wanyamo ni aratariria. Makiria ma miaka 40 mugunda uyu wa eka 16,708 ukoretwo ukigucanirio na igoti ria gucokia cira riko miaka 19 mihituku rigiathana eka 12,100 ria 31 cia mugunda uyu igairwo ruriri rwa Gikuyu na ruo ruriri rwa Ukabi rutigwo na eka 4,207.
Nĩcinjĩroragĩra ngĩka live streaming ona thaa ici. Itua rĩrĩ rĩacũngĩrĩire njatũkano makĩria, mũmbunge Jane Kĩhara akiuga rĩu mũgũnda ũyũ ũrĩ moko-inĩ ma minista wa mĩgũnda Zachary Njerũ na kamĩtĩ ya andũ 15 nĩrĩkĩtie kũmbwo nĩguo kũmũrĩka ngucanio ĩno. Koragwo na leadership wrangles. Gũkũ nĩ kwarĩ thĩna wa Gĩkũyũ na Maathai in the 90s na kũrĩ handũ mahete Maathai marĩithagie tondu nĩ maikaranagia wega gũtiarĩ thĩna tene no nĩ macokire magĩclaim mũgũnda ũcio adverse possession na magĩthiĩ igoti-inĩ andũ a Ng'atĩ magĩcokerio nĩ igoti na warĩa magĩthiĩ court of appeal mũgũnda ũkĩringana na wa eka 200 ma mũgwanja ũcio nĩ warutirwo rĩu ũgĩthiĩ koguo ũyũ watigarire nĩ gũkoragwo bara ũkaigua nĩ kũraganirwo. Thutha wa gũthagania gĩikaro na amemba mũgũnda ũyũ mwena wa Maela, amemba aya maugĩte kĩambĩrĩria mũgũnda ũyũ warĩ na amemba 581 no gũkinyĩria rĩu makinyĩte amemba 860 makĩenda cira ũyũ tuithanio na ihenya ũrĩa kwahoteka. Mimi kwa mfuko wangu ama ambaye isipokuwa nilikuwa sijabeba hizo ballot niko na namba ballot ambaye inasema niko namba 681 na members wa Ng'ati ni 581. Kwa hivyo between me the original member ni watu 100. Na ukiangalia zaidi kuendelea mpaka hiyo mashamba zingine zote tuliweza kukusanya na tukaona kwamba ilikuwa ballots 860. Hiyo ndio tulipeleka kwa DCI Nairobi na kesi kaanza. Mapendekezo yetu ni hiyo shamba ipasuliwe, hii ya B kuanzia Mara kwa Mlima na Ngonyomu yote ingie pieces 581 kama vile member wametosha. Shamba ile ukweli watu hawakubali kuongea ni hii shamba ambaye ni sehemu 3 iligawiwa. Si ni mtu kama mimi alipewa. Karaja alikuwa na watu yake, hawa wengine walikuwa na watu yao. Hawa watu walichukua nini? Title deed. Wako na title deed hata saa hii mimi sijui. Na hiyo ndio kile kinatuuma sana. Kwa nini? Tunasemaga title deed ilikanzuriwa. Wewe huwezi kusimama hapa uniambie ilikanzuriwa aje? Na kumana na haho ũrĩa ũkoretwo ũrigicĩirie mũgũnda ũyũ kumana na ngucanio ici, DCC wa Naivasha Mutua Kisilu anĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ mũkana kũrĩ andũ arĩa marerĩkana gũkorwo na njama ya kũraga cibũ wa itũra rĩrĩ nĩ ũndũ wa ngucanio icio. Mtu alikuwa anatisha chief kwamba ana haki ya kumuondoa uhai. Huyo mtu ametisha serikali yote, hata chifu ametisha, DC ametisha sisi wote. Cira wa mũgũnda ũyũ ũgĩthiaga na mbere gũtuithanio, thũrũbĩ ya thirikari nĩ matanyĩtwo gũcera kuona kũmũrĩka mĩhaka ya mũgũnda ũyũ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Arĩmi arĩa mathiĩte kwamũkĩra fertilizer ĩrĩa ĩraheanwo nĩ thirikari ofici-inĩ cia NCBA thĩinĩ wa kaunti ya Meru nĩ mananakĩtwo nĩ gwĩkururia gũtungata ũyũ. Arĩmi aya marauga thutha wao kwĩyandĩkithia merirwo maroke na nduma nĩguo maheo fertilizer no matũngĩtwo nĩ ofici itarĩ hingũre, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte raini iraihe na makanoga nĩ gweterera raini-inĩ icio. Amwe ao rĩu maroria thirikari gũtwara fertilizer ĩno matũra-inĩ handũ ha arĩmi kũmĩgĩra ofici-inĩ ici. Walikuwa hapa wale karibu watu 240 walikuwa hapa asubuhi sana. Wale waliandikwa huko na ni watchman. Na saa hii ni kama saa 3 na ndio saa 4 tunaenda. Mimi nimeshindwa hapa ndio nilifika hapa kitu saa 12 na dakika 4. Na mpaka saa hii hakuna kitu tumepata. Saa hii ndio tunaona wanaanza kutengeneza kama anataka kufungua. Napata angalau serikali bila nataka mimi ingefanya hii usaidizi kuja karibu masinani wondi ingekuwa mzuri, kwa sababu ikiwa wondi tuweza kufaidika kabisa, kwa sababu sasa ukiona kutoka kama constituency 4 siko hapa watu wa constituency 4. Kwa hivyo naona hapa hakukua mzuri, kwa sababu hata saa hii unaona wazee vile wanasimama na hata wamama wamesimama na hata wengine wako na watoto. Hapa Meru tuko na shinda kubwa sana, kwa maana depot ya NCBA ni moja peke yake. Meru ni kubwa sana, kutoka Chuka huko watu wote kwenda mpaka karibu ya Nanyuki,
watu wote wanakutana kwa depot moja. Arĩithia a mahiũ mwena wa Magadi mwena wa Kajiado ya ithũĩro nĩmetĩkĩranĩirie kũhũthĩra mũtaratara wa thĩinĩ wa ũrĩithia wao handũ ha kũrĩithia mũhurunjũko. Ũhoro ũkĩte thutha wa ũhoro kwĩrĩkana atĩ ũrĩithia ũyũ ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra nĩguo tũmĩte gũkorwo na ũnyihu wa nyeki gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Wambui wa Macharia nĩ aratarĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa Magadi kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ kwarĩithia mahiũ macemanĩtie kwamũkĩra mathomo megiĩ ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩithia wa mahiũ. Mathomo-inĩ maya ũndũ ũrĩa wĩyumĩrĩtie nĩ atĩ arĩithia aya matikoretwo makĩhũthĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nyeki kũhana ta yathira mwena ũcio. Tunakuja kuwafunza jinsi ambavyo wataweza kulisha mifugo yao kwa hali ambayo inafaa, kwa njia ambayo inafaa, bila kusababisha uharibifu yoyote ya mazingira. Wanyama ama livestock wanapaswa kulisha mahali kwa siku 14. Baada ya hapo ng'ombe wanahamishwa wanaenda kwingine ili wasilete mmonyoko wa udongo. Wakikula sana mahali fulani kwa muda mrefu itaharibu mmonyoko wa udongo. Oho no matarĩirio bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩguo gwĩthemana na morũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Huu mradi sana sana inawafaa wa Masai kwa sababu mara mingi wameathirika na mambo ya kiangazi, ng'ombe zao zimekufa na maisha yao, wakati ng'ombe inakufa maisha yao inaharibika pia. Kwa hivyo mradi huu unakuja kuhakikisha kwamba mambo ya malisho wa ng'ombe imezingatiwa, imeratibiwa vizuri ili aikari aya nĩ mamũkĩrĩte mathomo maya na njĩra nene, makiuga no makene angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithia gwetha kĩhonia makĩria mahinda-inĩ maya gũkoretwo na ng'aragu. Wamekuwa na mbuzi mingi sana kuliko ng'ombe. Sasa mbuzi inamaliza nyasi na tumekuwa tunapeleka mbuzi kila mahali, na kuanzia sasa tumejua kwamba hiyo inatuletea madhara mingi wakati wa kiangazi. Kifo ya wanyama wetu itaenda slow kwa sababu we are now able to manage the land properly. We using the knowledge that we have acquired from them. Girifo tera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thirikari nene ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũteanĩria kĩgĩna gĩa kĩbũrũri kĩa ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩo NHIF na gũgĩtua kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kĩrĩa kĩrĩ kũrĩkanaga ta SHIF. Mwandĩki mũkũrũ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Harĩ Kimutai augĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩerũ gĩgũthinga mathenya marĩa mothe makoretwo thĩinĩ wa kĩgĩna kĩa NHIF. Kimutai augĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩerũ nĩ gĩgũtigĩrĩra gũtirĩ mathibitarĩ marakungia wara tondũ makaga kũrigita arwaru kuona nĩ gũkũgathĩkwo kamĩtĩ ya gũthũrima marĩhi kũrĩ mathibitarĩ rungu rwa kĩgĩna gĩkĩ. Kimutai arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Mombatha hĩndĩ ya mũcemanio na kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Tumelearn lessons zetu kupitia ile changamoto NHIF imepitia. Ndiposa tumeanza sasa upya katika social health insurance ni upya. We are going to have a new body, not NHIF. NHIF itafunga, hii body ichukue over because hatutaki kubeba zile changamoto NHIF ilikuwa inapitia. Ndiposa tuna hii sheria ambayo inataka sasa tuanze upya. Tumehakikisha kwamba mambo ya claims, hakuna claims ambayo itakuwa inalipwa bila kupitia zile tunaita electronic claims. Kwa hivyo itakuwa rahisi kwa Social Health Insurance Authority itakuwa ambayo inafuata sasa kuhakikisha kwanza zile pesa inachungwa, kwa sababu huwezi ka claim mahali au hujatibu mtu kudanganya kwamba kuna watu fulani wametibiwa katika hospitali hii ili hali hawajatibiwa. Ndiposa tuko na ile digitalization bill which is also very important. Nasema ni lazima hakuna hospitali sasa ambayo itaweza kupatiana huduma bila kuwa na hospital management system, na hiyo hospital management system should be able to link na ile claims office. We shall be tracking online. Tutajua katika hospitali hii wagonjwa ambao wamelazwa pale ni wangapi, tutakuwa najua. So huwezi kutuambia kwamba umelazwa wagonjwa 100 ili hali hata hospitali yako haiwezi ikachukua wagonjwa 100 kwa safari moja. Bima ambayo inanuia kuhakikisha kila Mkenya uwe na uwezo
usiwe na uwezo upate nafasi ya matibabu ambayo inahitajika kwa mahali ambao uko. Thirikari nĩ yanjĩrĩirie gũkinyanĩria mũtaratara wa kũramata ũkui wa ndege gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ũkui Kipchumba Murkomen nĩ arugũririe ũkui wa ndege kuma Nairobi gũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Migori. Ũkui ũyũ wa ndege ũtanyĩtwo kwandandũra ũgendi na nginya biacara thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Migori. Zoria Jambi Wajau aratarĩria. Akĩaria arĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson hĩndĩ ya kũrugũria ũkui wa ndege kuma Nairobi nginyagia kaunti-inĩ ya Migori, minista wa ũkui Kipchumba Murkomen augĩte atĩ thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũkinyanĩria mũbango wa kũgacĩrithia ũkui wa ndege bũrũri-inĩ. As we officially launch the inaugural Skyward Express flight from Nairobi to Migori. Mama Aida Odinga na mutumia wa gavana wa kaunti ya Migori nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ makiuga atĩ rĩu kaunti ya Migori nĩ kwandandũka kuona atĩ mĩthiĩre ya gũkinya kuo nĩ kũhũthahũtha. It's going to open up Migori, a land of potential, and there are many potentials there. Welcome to Migori, the land of a lot of opportunities and a lot of diversity. If you are looking for tourism, we have it all. Agribusiness, we have it. Culture, we have it. Gũkinyĩria rĩu, thirikari ĩrugũrĩtie ruti ithatũ cia ũkui wa ndege, akiuga atĩ kuma rĩrĩa marugũririe ruti ya Nairobi gũthiĩ Kakamega kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩ monete ũgarũrũku mũnene kaunti-inĩ ĩyo na marĩ na itanya rĩa atĩ ona kaunti ya Migori nĩ gũkũra na njĩra nene na biacara nĩ ikũgacĩra. This launch brings to the the number of inaugural flights that have been launched so far, covering both domestic and international routes. Thutha wa kũrugũria ũkui ũyũ wa ndege, atongoria aya maraingĩrire ndege ĩyo na marathiĩ Migori mbere ya athii arĩa angĩ manjĩtie gũthiĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jambi Wajau. Mũgwanja ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 20. Tũkamba tũikĩre ũkinya hau tũkinyĩte na tũcokererie twĩna riboti makĩria. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria? And the reason being a mosquito. We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal nĩ mũtu ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ na ũbacĩrĩri mũnene nĩ athondeki njorua a mũtu wa ngima na cabaci. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Na ti maithori ndarĩ maingĩ nĩ thĩna warĩ ngoro no thiũmere atĩrĩrĩ atĩ thata no yongithie mere thĩna ndũtũraga maithori nĩ marĩ mũico thiĩ wĩrĩ andũ agu itũ. Ũngĩenda
kwenda rwimbo ruru rukenduine yaku ukuhinya *487*71# ririkana Inooro nikuo muciĩ wa arĩmi othe. Ndakwĩra ũnjĩre maũndũ mothe njĩrani acio megũgũteng'eragia no wega kwandĩkithia thitango kũrĩ borithi we njĩra nĩkĩ ũroka kũgira wabici-inĩ rĩu no wakũhe icio ti ũrandoerwo no ndĩrakũria atĩ nini nuruku nĩkĩ ũragira kũu wabici. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania na ithuĩ. Mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ orĩtie bũrũri wa Colombia ũteithĩrĩrie Kenya harĩ kũgacĩrithia thoko ya kwendia kahũa. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na akũria a kahũa gĩcigo-inĩ gĩa Chinchilla bũrũri-inĩ ũcio wa Colombia, augĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ thabarĩ-inĩ ya gũcokia riri wa thoko ya kahũa kũhetũkĩra mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ. Bũrũri ũcio wa Colombia nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ mbere mũno harĩ thũgũrĩ ya kahũa, na thirikari ya Kenya irenda gũteithania nao nĩguo ihote gũtwara kahũa ga Kenya thoko-inĩ ya kĩmabũrũri itanya arĩ kũguna arĩmi. As we are doing reforms to bring back the Coffee Research Foundation, and we can borrow some good lessons on your research capacity in this country. Again, I have listened with a lot of keen interest the good story of extension services. Again, that is an area that we are not doing very well, and we need to focus specifically on extension services for coffee as a crop on its own. Again, we want you to help us on organizing a similar organization like your federation. Because in Kenya we have cooperative societies, many of them, and sometimes they pull from different directions. And therefore we don't have negotiating power. We don't benefit from economies of scale. We are amazed that you have been able to bring 540,000 coffee farmers under one federation. That is a lesson. Minister Wogiteri Kithure Kindiki nĩ orĩtie mũingĩ ũheana riboti ciĩgiĩ ekinaĩ na itoi iria ingĩkorwo ikĩhithania mũingĩ-inĩ nĩguo mathitangwo na kuohwo matanarehe hathara na nginya ikuũ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Lamu hĩndĩ ya kũhingũra obici ya gũteithĩrĩria mũingĩ kwamũkĩra ibandĩ na maratathi mangĩ ma bata ma thirikari, Minister Kindiki ougĩte itoi nĩ irĩ na mũtugo kana nĩ irĩ mũtugo wa kwĩhithania na ndini cia Gĩithĩramu na nginya Gĩkristiano, akĩũria mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhingwo maitho. Kaunti ya Lamu nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ ũtoi mwena kana mĩena ya Pandanguo na nginya mũtitũ-inĩ wa Witu gatagatĩ ga icigo ingĩ. Tumekuwa na tatizo la kiusalama ambalo limeletwa na magaidi. Kwa muda wa miaka zaidi ya 10 tumepata mapigo hapa na pale kutokana na magaidi ambao wanajisingizia mambo ya dini, wakijifanya ni mambo ya dini, sana sana dini ya Kiislamu. Lakini nakubaliana na wale wananchi na wazee wameongea hapa ya kwamba mambo ya ugaidi na mambo ya dini ni mambo tofauti. Na mimi kama waziri wenu wa usalama wa nchi nataka niwahakikishie serikali iko na imani na jamii zote na dini zote katika nchi yetu, na haina vita yoyote na jamii ama dini yoyote ikiwemo dini ya Kiislamu. Manake hawa wahalifu, hawa magaidi wengine wamejificha nyuma
ya dini ya Kiislamu wakijisingizia ni Waislamu. Lakini vile vile tumeona magaidi wengine wamejificha nyuma ya dini ya Ukristo na kufanya maafa makubwa hata zaidi, wakijifanya wao ni Wakristo vile vile. Kamite ya bunge ya bũrũri ya waki nayo nĩ ĩtũgũrĩtie mũbango wa thirikari wa waki wa manyũmba ũrĩa ũratwarithio na mbere mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamite ĩno Johana Ng'eno mendekithĩtie mũingĩ naguo ũingĩri thĩinĩ wa mĩbango na nginya tabarĩra ĩno nĩguo gũtigĩrĩra mĩako ta ya thoko cia ESP nĩ ĩgũkorwo na umithio, amu imwe cia thoko iria cianakwo itirĩ iranjia gũteithia mũingĩ. Kamite ĩno yugĩte nĩ kwandĩka riboti ya marĩa ĩkuona na marĩa megũkorwo makĩhũthĩka gũteithĩrĩria mũbango ũyũ thutha-inĩ. We are working as a committee to ensure that we remove the hurdles which sometimes is facing or the NHC and the State Department are facing, because our major role is to ensure that we put in place mechanisms that will ensure whoever is implementing these particular projects have the capacity. These houses are meant to benefit Kenyans who are down there in terms of hustlers, again, picking up on the agenda that President talked about. So the expectation, again, and in this message we've been doing it to most counties we've visited, these houses should be a quota system. Ici kwa tukanithite kitu 30% kwa wone konania ni ikoreka mbere ya hingora mogitene mekurikito mahianite 56 weeks no waronora urona wiro hana guku nikoreka yoro cine murute na ihenya na ni koreka mbere ya kahinda kau na ni wira muthaka ona ukionekana maitho. Ungiona haria makinyitie na ihinda riu inini, National Housing ni raruta wira uria wagiriire, na nikio gitumi gia gutuma twende guka kuona nyumba icio niguo haria tukuona hena thina tondu turi andu a oversight no tuhote kuthie kwandika report ya improve na kweza kwa advise the president niguo rucio kuria kugime gwaka make na njira iria yagiriire. Tũtware kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ kuma taũni ya Kimende mwena wa Lari nĩ ũratharĩkĩire na kũhũra ekwĩrwo erĩ a ũnyitani mĩgwate kinya ũmwe arakua, nake mũru naye aratigwo na nguraro na rĩu arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Tigoni. Ekwĩrwo acio erĩ marahobanĩirio manyitĩte mĩgwate monjori-imwe kuma Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi, na ũrĩa ũrathĩtwo nĩ ekwĩrwo aya makĩenda amarutĩre mbeca kuma akaunti-inĩ yake ya bengi taũni-inĩ ya Kimende. Mĩkora ĩno nĩ ĩrarathire na kũguraria mũhũri biacara ũyũ hamwe na mũndũ ũngĩ ũmwe mbere ya matharĩkĩirwo nĩ mũingĩ. Borithi kuma mwena wa Lari nĩ marayũkirie mũcinga mũthemba wa Seska pistol ũtarĩ na rithathi. Mwekwirwo umwe wa unyitani migwate ni ahuritwo na kuragwo ni muingi wa tauni ya Kimende, nake mwekwirwo wa keri aramukira urigitani thibitari-ini wa Tigoni thutha wake kuhurwo kiundutho na kuhonokio ni borithi. Haria nguikurukite uguo ni nyitite ihiga riakwa ri niho ndacamania nake amurika na mucinga uguo na ndina ihiga ni no ihiga riakwa ndekirie na ndoya moko iguru ndamwira ndakanjurage indira anyitete mucinga uguo ri ni ekugeragia kurathukia no gutire kindu gikumaga riria aria mauma mwena uyu ungi monire hatire kindu kirarathuka ri umwe aingira na ihiga amuringa ihiga ria mutwe agwa. Aya eri maranyitite mwonjoria umwe migwate kuma barabara-ini ya Lang'ata Nairobi uria maramwathite amarutire muigana wa ciringi milioni 2 bengi-ini imwe tauni-ini ya Kimende, no muhuri biacara uyu arahota kumenyithia muingi uria urari hakuhi ari ugwati-ini na uguo muingi uri na ucamba urahota kumuteithia. Na hena andu mundu kugagiriria thiini ahingiriria ungi ahingiriria ngari iyo na thutha riria mikore iria yuma hau ngari-ini yonire ngari ni yahingiririo na andu ni mambiriria guka ni kuma maumire na mambiriria kura mauma na mucinga uria marothukirie na makiratha driver ucio uma na ngari uria mekuhijakite na kuma hau macoka makiambiriria gukiura
members of public mamahita na makemanyita ekwirwo aya ni mararathire na kuguraria muhuri biacara uyu hamwe na muikari umwe makigeria kura no muingi uramahofaniria na kumahura ndundio borithi matakinyite kumateithura na no jokie ngatho ni security ya guku Kimende tondu within no time ni makorwo makinya na koguo aici acio matingihota kura. Borithi ni marayukirie mucinga muthemba wa seska utari na rithathi na oho kuguthukia muhuri biacara uria uranyititwo migwate hamwe na muikari aria marari na nguraro cia rithathi thibitari-ini wa Tigoni. Ndagika ĩno nĩ matwarirwo thibitarĩ ĩno ĩ hakuhĩ ya Kimende Orthodox tondu nĩ makiuma hũre mũno nigetha makirorwo kana nĩ megũkĩhota gũgĩthondekwo na makiheane information kamili. Ũrĩa ũkũhijackĩtwo nake nĩ oirwo na atwarwo thibitarĩ ya Kijabi Hospital. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde na njĩra ya thimũ, komanda wa borithi wa Rari Adamson Furaha nĩ acokeirie mũingĩ ngatho nĩ kwĩyumĩria na ũcamba guteithura muonjoria kuma moko-ini ma ekwirwo na kuga ni megwika uthuthuria niguo magerie kuhukia ngero ta ici. Ngari ya muhuri biacara uyu iria iri na irema cia rithathi ni kururitio kuma tauni-ini ya Kimende na gutwarwo ceceni-ini ya borithi ya Rari kuria mbutu ya Ugaceru DCI manjĩrĩirie uthuthuria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kimende, Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Wagagu na haho na igũmĩire itura ria Konekaliti ria rĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kitui na Tana River kumana na ngucanio cia mũhaka iria ciĩyumĩrĩtie. Ngucanio ĩno ya mũhaka ĩhutĩtie makĩria ma bamĩrĩ 500 na arutwo 350 matirahota gũthoma thutha wa cukuru yao kũmomorwo. Aikari mararegana na waki wa kambi ya borithi itũra-inĩ rĩu makiuga mũgũnda ũcio nĩ wa mũingĩ. Ngucanio ici itigĩte hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa aikari gũcina indo cia waki wa kambi ĩyo ya maabitha a borithi makĩenda thirikari ĩcokie cukuru, thibitarĩ na nginya gĩthima kĩa maĩ. Kwa hivyo ile paka yetu ni nyali. Watoto wetu wakafukuzwa wakaenda kukaa juu ya mti kama wanyama. Waliachwa hapa wanakaa kama wanyama, hawana makwao, hawana shule, hawana pale pa kuishi. Walifukuza, wanasema kwamba ni game reserve. Ile mali watu wanapata maji, yani maji wamekosa, KWS wanatumia maji. Sasa kile kukicha baada ya mwezi moja, baada ya mwezi mbili watu wetu wanakufa na kisima. Ndio. Kwa sababu ile maji walikuwa wanatumia, saa hii KWS walichukua na nguvu, walichukua na nguvu, wao ndio wanatumia maji na watu wanapata shida. Wekelea na shabiki kaende. Ile siku ulipigiwa ukaambiwa $500,000 ndio hiyo John. Ulisikia aje? Nilistuka. Nilistuka sana. Mimi shabiki na nadeku place tena. Kutoka Kikuyu Sub County. Kazi yangu nafanya kazi ya agent. Sasa wakati nilipigiwa simu, sikuamini. Ndio wa kwanza ulipigia nani baada ya kupigia bibi yangu nikamwambia ni mimi ni mshindi. Kesho jitayarisha tunaenda Nairobi. Nilikuwa nataka kufunga kuku. Na hiyo sasa ndoto yangu naona kama imetimia. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Mimi nadai wote twenda hivi. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Mortein Doom with its trusted formulation. It provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how you and I can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. We mwega toka DJ Lad Machans gugwitira muthenya munene wa open day wa gucera Imani Gardens kuria Concert City mugundo uria ngoretwo ngikwenderia ni muthenya wa Jumamothi mweri 23 mweri wa kenda mwaka uyu turi tucemani haro wabici-ini citu Landfill Arcade kurigania na kanitha wa Catholic wa Ridgeway Kiambu guthie ni tuhu ona gucoka ona gia kuruma no tuhu niguo kubuku gite giaku hura thimu 0745 950 930 kana 0719
182 682 wiyumirie thogora nĩ maitho hamwe na kũhu. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edit waria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Dark Balance, the Maigera deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabegodene, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vimone, 0740 888 111. Dark Balance, we promise, we deliver. Tacokere tugutwara iharo-ini guku na kuomenya uria maundu marathii na mbere na kwigariura. Timu ya Kenya iria iranyitite itemi mathako-ini ma ngundi gĩtarũ-inĩ kia Africa no irathii na mbere na kwandĩkithia maumĩrĩra mega kuria athaki 14 marĩkĩtie kwĩgwatĩra tigiti wa final ya mathako maya maria maratabanĩrio mũciĩ-inĩ wa Dakar kuria bũrũri-inĩ wa Senegal. Ahotani mbĩtĩka cia gĩtarũ kia Africa nĩo mekwĩgwatĩra tigiti wa mbĩtĩka cia Olympics iria igatabanĩrio mũciĩ wa Paris mwaka twerekeire. Timu ya Harambee Starlets nayo nĩ gacĩrithĩtie meharĩrĩria ĩkĩnora gũgathaka na timu ya Cameroon ngucanio-inĩ ya kũmatha tigiti wa gĩkombe kia Ocon. Airĩtu a coach Beldin Odemba makoretwo makĩnora kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Odemba etĩte kambĩ athaki 30 arĩa mathakagĩra ligi cia gũkũ bũrũri-inĩ na nginya cia nja wa bũrũri. Mbĩtĩka ici cia Ocon igatabanio mwaka twerekeire na Kenya ĩna ngucanio igĩrĩ nĩguo ĩkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Ya mbere ĩrĩ ya Cameroon mũciĩ-inĩ wa Yaounde ĩcokanĩrĩre na timu ĩyo ya Cameroon gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mũhotani wa ngucanio ciĩrĩ agacemania na mũhotani gatagatĩ ka Gabon na Botswana nĩguo kwĩgwatĩra tigiti wa mbĩtĩka ĩrĩa ikaharĩrio bũrũri-inĩ wa Morocco. Kivyangu vile naona mazoezi iko poa. So far tumekuwa kwa camp for 4 days. We still have 6 days more. The way we are training and we believe in ourselves that tunaweza funga Cameroon. Hakuna mtu tunaogopa. Kwetu game ni ngumu. Hatuwezi sema ni rahisi, but tunaomba Mungu sana. Tunaenda away. So ni sisi tuone tutafute venye tutatoka na point away, tukuje tumalize mambo nyumbani.
unajua kucheza AFCON, kila timu za Afrika zinataka kucheza AFCON. Sisi tukiwemo. Though so rahisi, but venye mnajipanga na venye mnaonyesha mnataka kuenda ndio inamata. So sisi as a starlet tunataka kuenda. Kambi iko sawa, wachezaji wana trickle in, though internationals ni polepole. At least Terry ameshafika, tunangojea bado wachezaji wengi kama akina Dogo bado hajaweza kufika, Majolin bado hajaachiliwa na team, nani kutoka Yanga, Winket na wachezaji wengine kadhaa, na wataingia pengine tarehe ile sitapenda sana, wengi wataingia tarehe 18, watakuwa na siku kidogo sana ya kujitayarisha. Kile tunaomba kama technical bench ni eti wakuje wakiwa fit. Raundi ya mwisho ya mathako ma golf ya NCBA gũkũ bũrũri-inĩ ĩgathakwo mũthenya wa Jumamothi kĩharo-inĩ gĩa Sigona Golf Club. Makĩria ma athaki 200 nĩo merĩgĩrĩirwo kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici magĩcindana kũingĩria mũbira marima-inĩ mothe 72. Ahotani a raundi ya Sigona makĩgatĩra tigiti wa 1-1 nginya faino ya mweri wa Dithemba iria igathakĩrwo o kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Sigona. Makĩria ma athaki 2,300 nĩo makoretwo makĩnyita itemi raundi-inĩ ciothe cia golf cia NCBA. Kamiteri ĩrũgamagĩrĩra timu iria inyitaga itemi mathako-inĩ ma Olympics gũkũ bũrũri-inĩ NOC nĩ hete timu ya Gonya ya Shujaa mirioni 1.5 nĩguo timu ĩno ĩhote kũgacĩrithia meharĩrĩria ma kwĩgatĩra tigiti wa Olympics mwaka twerekeire kũrĩa mũciĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja. Shujaa nĩyo timu ya gatatũ kwamũkĩra ũbacĩrĩri wa kĩmbeca kuma kũrĩ NOC thutha wa timu ya Malkia Strikers na timu ya Hockey kwamũkĩra kĩgĩna kĩao. Athaki a Shujaa makoretwo magĩthaka kana magĩka meharĩrĩria kaunti-inĩ cia Naikuru na nginya Nairobi na mekuoha thabarĩ ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Zimbabwe hwaĩ-inĩ gũthaka ngucanio ya kũmatha tigiti wa Olympics. The Secretary General has said it all. I think from our side, there is a deliberate move to support teams that are preparing for Olympic Games. This season, we are concentrating on Olympic Games only, and we wish the team well. It's not the first time that rugby is participating in Olympics, and so we wish them well as they leave, and we hope that they'll join the teams that are beginning to qualify so that we can prepare well and prepare early. The team jets out tomorrow, and we have very high expectations of this team. They've been prepared really well, and this funding here would not have come at a much better time because we are ready and actually primed and ready. Kũgena kuone kũratafanirio mashindano ma nduthi mũthĩ wa ira kũrĩa atwarithia a nduthi mararĩ na ihinda iritũ gũtuĩkania mitaro na nginya irĩma kuma Nairobi nginya kũrĩa mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Atwarithia 300 a nduthi nĩo maranyitire itemi ihenya-inĩ rĩrĩ na rĩrĩa rĩrongoreirie gũthima ũũgĩ wa mũtwarithia wa nduthi bara. Nduthi iria iretĩkĩrirwo kũnyita itemi mathako-inĩ maya nĩ cia CC 150, 160 na 250. Ihenya rĩrĩ rĩanjĩrĩirie Mombasa Road na rĩratirihwo mwena wa Naivasha. Riboti cio kuma iharo-inĩ iharĩrio nĩ njamba gwĩtwo John Katawa Njohi na hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho mangĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 10, thaa 1 na nginya thaa 3 na gũkorwo hamwe na Kate Muthoni na mũndũ gwĩtwo Harun Njoroge wa Maina. Njĩtagwo mũriki wa Mũcoki, gĩa na mĩaraho mĩega.